most important ni ati umuthi ni ithwe twa witness together na arimu or the managers ya centers twa witness ati kigeranio gitu marathathi makio mothe kiri intact na nikiega na ni twa witness kuhigurwo kwa mother ma box na nima twe ha nigetha also tudirikanie a managers agithurano kiu exercise yo ndigatuike interfere nayo tutikagie na waganu ungithukia kigeranio ciana citu cietereire kahinda karaihu muno na tutingienda kugie mukora hau gatagati ugutuma ciana ciage kurikia kana irikie isoke ikajirwo kigeranio na kwoguo nituona na nitwaki encourage arimu maige waragania mwega na mamenyerere wira ucio urike na njirere yagirire akiheana best wishes na goodwill yake ihinda inirire ria thiku ici kuma mweri 21st ginya mweri 23rd December niguo tugukorwo ciana citu igikarira ikiandika kigeranio na kwoguo ngwiciria na timu yothe ningwenda kuashua county yothe ringima county commissioner ni ashua center situ ciothe makiria magana mana cia secondary ciena thigari igiri igiri ni undu wa security ya kigeranio na security ya ciana na aria marugamireire primary school center situ iria ciothe registered ta centers cia kigeranio na cio ciena muthigari umwe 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 kwoguo hatire na gap oyoyothe na kwoguo ni ngwiciria ni tukurikia wega na ni twina matanya mega theini wa Murang'a esa county ati maumirira ma kigeranio kiu megukorwo mari magiriru na mari mega ndumiriria kwa gwiciana ni mathomete miaka amwe tadatu acio nginana meke kigeranio wega matigakorwo mena panic matigetigire na matigakorwo mena ganja na matigeciria ura mundu angeiya kigeranio tondu kaba ona kwaga kuhituka muno gukira kuiya uka